Mũmbunge wa Kirinyaga Jane Njeri Maina atuhingũrĩire mirango ya wabici yake ĩrĩa ĩrĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC na gũkũ nĩ kwa aratũhingũkĩra ciĩgiĩ mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro ya mũirĩtu wa mĩaka 28 ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa ũtongoria ta mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga. Ndaciarirwo handu hetagwo Mugumo mwaka wa 1994 na kuma hau ngĩthomera thukuru wetagwo Kĩangoma Primary School. Nĩ public school twathiaga magũrũ. Koguo nĩ ũndũ nĩ ndarĩ mũnini mũno, makinya makwa matiarĩ manene. Koguo ndakinyaga cukuru njereirwo all the time. Koguo ivoko ndĩmũhũrange ivoko hau Kĩangoma. Rĩu ndathiĩ academy hau niho harĩ na thĩna wa gũ-shift kuma public school kuthie private school. Ndirarikana na ndioi kuga gutahika na githungu niki na kuu ndathire ngikora ciana iraria githungu. Koguo hena muthenya umwe nderire andu ninataka kutahika niru nie ndiamenyaga. Ota mwana ungi o wothe Njeri ndarĩ ariganĩrwo mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga ekore mabuku-inĩ moru ma aciari yake arĩa augĩte marĩ andũ mendete mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Tukavangithio raini tukorio muhunyũkĩte niki niunga banga kira nĩũndũ nĩ njeretwo ndikauge nĩ my bigger siblings no rĩu finally ngamwĩra nĩguo tũthire rũĩ twetuvĩra manjĩra twetuvĩre arabu rĩu nguo citinoma wega nĩkĩo tũhunyũkĩte na tugakorwo makũheo mĩcarisa. Koguo ngwĩciria maũndũ macio rĩmwe nĩ ndoraga no nga appreciate the journey na ngamenya atĩ nĩ opportunity tha ici hetwo ya gũserve andũ. Maya mothe matiagiririe agacĩre gĩthomo-inĩ gĩake akĩgerera ngathĩ ya gĩthomo cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kabare na cukuru wa watho University-inĩ ya Nairobi kũrĩa aheirwo thũmbĩ ya wakiri. Koguo nĩ ngoretwo njĩkĩte macira maingĩ mũno marĩa twĩtaga pro bono ma gũteithĩrĩria atumia a ndigwa magĩcunwo mĩgũnda nĩ ũndũ ndarĩ very active on property rights cia atumia, ciana children's rights, kũrĩhĩrwo fees na access to health na macira ma mĩgũnda ya public land. No Njeri ndarĩ etĩkĩra gũtuĩka mũrigo na nĩ maũndũ maingĩ ageretie kuona kana nĩho mũnyaka wake ũrĩ mũtũrĩre-inĩ. Na nginya ngĩambĩrĩria kũina nĩ ndarĩ recording artist. Wĩini nĩ waregire na karwĩmbo ndainire ngwĩciria ka mũico getagwo Mr. Left. Kama mapenzi yangeuzwa sokoni ningenunua na kama dawa japo kwa muda ningekunywa. Niwona ũrĩa mũratheka ndonete rĩu nĩ ndakinya nĩ ndatuĩka Beyonce wa Kenya no andũ maregire kũnjĩtĩkĩra. Nĩ ndageretie we ũngĩona nginya nguo twagũrĩte na njuĩrĩ ingĩ ndatumĩte yarĩ red yellow. Tarikana baba akĩnjũria atĩrĩrĩ njuĩrĩ no ũngĩrekĩrire ya rangi ũmwe ngĩmwĩra ni usani. Aratutwara imwe ya biacara-inĩ yake ĩrĩa augĩte ĩikarĩte ta kĩririkano gĩa thabarĩ yake mũtũrĩre-inĩ. Njugaga kĩndũ kĩrĩa nĩtendetie Nairobi no matumbĩ ma kwĩrũ no menya hena hingo matumbĩ ma kwĩrũ makĩendagio no biacara nyingĩ nĩ ndutĩte. Koguo ũrĩa ndekaga ndathiaga Gĩkomba kĩroko tene 6 ngagũra kamera pajama set ngacihũra mbica. Thaa icio Facebook ĩtiarĩ maũndũ ma online matiarĩ very crowded. Koguo kwarĩ na opportunity ya kwenderia andũ. Ngahũra mbica nga post yetagwo Carola Jane Collections arabu ngathiĩ ngeka delivery. Koguo nĩ niĩ ndagũraga nĩ ndekaga marketing nĩ ndekaga delivery na ndiarĩ na nduka. Koguo ndarĩ tahũka na ũguo ndathamaga kũndũ na kũndũ na baba wakwa nĩ anjĩraga nĩ angĩaiguire kĩeha mũno agĩkora atĩ nĩndaingĩra maũndũ mangĩ nĩ ũndũ wa kwenda mbeca. Koguo nĩ ndageririe mũno na ngwĩciria grounding yakwa na background yakwa ũrĩa ndareretwo ngiuga reke ndĩnyerekie niĩ mwenyewe ngoro nĩ ndĩraruta biacara ici ketha nyone mbeca. Kabiacara kau gakwa na ngwĩre gatirĩ ka make profit ngwĩciria the last 3 months no ngwĩciria nĩ connection ya thabarĩ yakwa na kũrĩa nyumĩte. Thĩinĩ wake no aiguaga mbegũ ya ũtongoria no gũkora yakũraga na ageririe mũnyaka wake rĩa mbere mwaka wa 2017. Nĩ ndahoire gĩtĩ gĩa speaker wa assembly 2017 na speaker most of the duties iria reka nĩ ta wĩra wa wakiri. Koguo kuma hau nĩ twathire kĩthurano na ngĩgĩa kura ĩmwe na ndũgatheke ndagĩire kura ĩmwe nĩ ũndũ twarĩ competitors 25
na ndari the youngest ni ndari 21 at the time. Na of all the 25 of us andu atatu no mamagire kura. Mundu uria wasindire speaker, mundu uria ari number 2 na Gaceri. Acio no mamagire kura. Koguo ngwiciria for me kuma hau ngiona ankoro mundu umwe wondi nyima umenye MC umwe ni wondi nyima ankoro wondi nyima no njitikie nanga nigo ndireira mwaka muhituku niguo arikire utetine na maguru meri ngathie ngariria andu ngamera ndi mwiritu munini na turera ciana citu ithome no ngikorwo ni twa meriria ati mathome rucio nimo magakorwo atongoria rucio kairu gagikinya ria ciari aitu ni mutuciari ni tukinyire miaka 25 guthi na iguru rucio ruru kai mutwiraga kairu gakinya indiria tugakorwo tukurite kongweciria ndahotire kwariria andu in a way that ni monaga it's realistic ati rucio na stone tucithomithitie ni ikurire ciena vision ciena ndu cingenda go contribute ngimera metikire kuhegiti kwina ndu maugaga ukagwa hecoreka mundu uguo ni urumeta ukaruma biu kumana na uritu wake muhuko uria urumanagirira na uteti wa bururi uyu hatire gikiro we na family yake mateharirie guthie gutigirira kiroto giake ni giakinyanira no hena kaharambi twagerie gwika ngwiciria hakuhi kanjurage ngoro ngeda ndete andu magana macio meri twarizire ngwiciria ngiri magana meri ma 50 na mbeca icio nuthu yacio ndaheto ni family ketha mati monireta gwiciria monireta guongo ambiriria riu gukua ngoro riu makihe mbeca getha mone nyone tatwa raise mbeca icio nicio ndarehire nacio ticket yakwa ya kiama kia UDA ko hindi ndarehire riu andu makiona ndi serious na ona atahutetia karori giki hitaitano-ini gia githurano kia mwaka muhituku gikuo kiithe gikimuhe itufa ria ngoro atari ahota kuhonia the last born family nito koguo ngwiciria baba wakwa nani twari na time nyingi na ni wende ngiuga informate nginya my values na ethics na nginya morals ciakwa na ndiendaga gwika undu ungi let down baba wakwa na ndingekire undu no nginya ndingiamuririe haha urona atia baba kwa baba wakwa ngwiciria na ndingeigania kuga kana gutariria relationship yakwa nake no ni mundu uria wakoretwo hau umuthenya akinjira geria rucio ni rukagirira arikire akiehaine atehariirie na guthukia muno ari kiharo-ini kia uteti ti aingi mamenyaga kiria aragerera kuona ndianera andu nuka every night ndathiaga ngarikia kiroko ngokira ngathi go smile andu the whole day ono korwo ndiraigua kurira rimwe no korona no korwo ndirageithia mundu na ndiraigua kurira ngithie ngiariria andu no menya riu in the public space ndungiambiririe kwira andu baba wakwa ni arakuire ni ndiendaga gukorwo ati ndiretia kura na sympathy no muthingi murumu uri ithe amuhete niguo watumire hinyaniririe kurikia ihenya riria ria mutuire mubunge wa Kirinyaga kiria tukite ni ku dehumanize politicians ugakora tutirecirie noko onao no andu taidwe na ngwiciria it's a major issue to community peke ona aria makoretwo ho tongoria-ini ni makoretwo dukorwo nitaturekira power na nitaga kai kanini na therapist wakwa ni anjiraga okorwo ni wendete baba wanyu uguo we in a space ya kwaria uhoro wake kugo ningeragia even in public space rimwe ndathie tu kuhutiria andu kathini ngamera no menya mutiana nyona hindi ya nominations kaingi ni undu thaicio ni baba wakwa kire accident na kiambata na ndiana hota guthiururuka wega ni wira utumite ona ari omwithi akinye break cia muturire kugo hena maundu thaici onokorwo na miaka 28 nitankorwo riu ndingikorwo ati ni ndirathi sherehe ni toire TikToks ni ndira ndingika maundu ta macio ni undu ningukorwo na ningisambirie kana ngiconorithia andu ma Kirinyaga ni undu kaingi urakora 90% of my time ndira interact na andu koguo 10% of the time ndirenda tu gukorwo in a space that is just quiet na kindu kira nourish mami ngwiciria na ndakorwo na shughuli ndemheshimiwa okorwo uria njiraga okorwo ni anjikaragira hau thi nduri uranina irio ici thanitire ireherio metha-ini maundu ta macio no anjiraga kaundu mami ekaga ngwiciria rimwe ni ariganagiro akahurira thimu no korwo akambiriria kwaria akena andu gaka ke mbunge gatingio ya thimu kamundu ni undu maundu macio nimo mamikaga ngoro connected
to the reality. Nĩ raithi mũno wĩingĩrwo nĩ power kĩongo-inĩ wĩiguage ndĩ mheshimiwa ũgathiaga ũkĩraga andũ ndĩ mheshimiwa njĩtai mheshimiwa no maũndũ macio ndiendete nĩ ũndũ nĩ njĩtĩkĩtie ũtongoria ũhetwo kanya kau ũcavu andũ na gĩrĩirwo gũcavu andũ na humility. Ururu uria ukite na giturwa giake utumite rirĩrio kuma miena yothe na Gacheri ta uria ananagio ni andu a Kirinyaga arauga utangimenya ni ukura. Proposals koragwo nyingĩ ona CV koragwo nyingĩ ndigũkũhenia sikoragwo list nene no ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩheaga grounding nĩ kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya 99% matianjũĩ before njagũrwo before Gacheri atuĩke mheshimiwa koguo nĩ ngeragia mũno ona okorwo proposals icio ciĩkwo ngwĩciria nĩ maiguaga kĩeha nĩ ũndũ ndĩmaheaga blue ticks na ndĩ sorry no nginya nĩ protect space ĩrĩa ndĩrĩ thaa ici no ũtongoria-inĩ ngwĩciria waingĩra andũ nĩ meciragia no korwo ũyũ no mũirĩtu ũngĩ mũnini no korwo ararĩ na sponsor aramũrehire gũkũ no ngwĩciria nginya ũrĩa ũraji-present na wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũndũ committee ya Justice and Legal Affairs ngwĩciria nĩ nyonete andũ makĩhe gĩtĩo ta mũtongoria to atĩ ũyũ nĩ mrembo no menya ndaingĩra ngwĩciria kaingĩ nĩ ndaiguaga mrembo maita maingĩ no thaa ici nĩ iguaga andũ maranjĩta wakili. Thank you, Mr. Speaker. Ũritũ wa ngũbia ĩrĩa ekĩrĩte ya ũtongoria arauga ti hũthũ na nĩ arabatara kũhurũka o wega. Mũthenya ũrĩa ndarĩ wĩra nĩ ngomaga nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩria wĩra thiaga marathon ona gũtirĩ time ya gũkoma ona thaa ici bado no ndĩraigua toro nĩ ũndũ ndĩraumire ground. Na tondũ aikari a Kirinyaga nĩ mamwĩhokire ta gĩtugĩ kĩa ũtongoria ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmonia maumĩrĩra ma wĩra ũrĩa mamũheire na atuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ arĩa meriragĩria kũrũmĩrĩra nginyota ciake na makĩria mwana wa kairĩtu. Nĩ ndĩraigua ndĩna wĩigĩrĩrĩku na ndĩraigua ngenete ũrĩa ndĩheanĩte kwĩ andũ ma Kirinyaga na ũrĩa ndĩmarutĩire wĩra. Kĩheo kĩrĩa kĩnene ndĩngĩmahe nĩ kũmarutĩra wĩra na kũmarepresent kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ njũĩ nĩ makoretwo magĩkena nĩ wĩra wakwa na ngũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũguo. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩkũngũĩra mũmbunge Jane Njeri Maina njĩtagwo Gathoni Wanjihia.